KIHOTV karibu sana thini wa tabarĩra wendete mũno nĩ tabarĩra ya Giikaro na Wakiri rĩakwa rĩtwa njĩtagwo Wairiru na ũmũthĩ twĩna mũnyaka mũno nĩ gũkorwo nĩ atĩ tũrĩ na council MAINA na nĩ gũkiuga atĩ ũyũ nĩ mũteteri wa ihoto cia mũingĩ ũndũ wa mbere na makĩria moguo no advocate kana nĩ akĩhĩgĩrĩire mũno harĩ maũndũ megiĩ watho na nĩwe twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ adoption. We wanaigua adoption, we wanenda gũkorwo ũkĩadopt, wanenda gũkorwo ũkĩgĩra na kana rĩngĩ kana gaka ti gaku nĩ ũrigagwo hihi ũgũthiaga atĩa. Aingĩ makorwo mena ciũria nyingĩ mũno kana gaka wa adopt nĩ kaneneha nĩ gatuĩka mũndũ mũgima nĩ arenda gũcoka kũrĩ andũ ao nĩ amenya andũ ao hihi nĩ mwana kũrekereria kana gũgũikara atĩa no tũrĩte wĩikarĩte hamwe nake nĩ marũa marĩkũ ũrabatarania nĩguo gũkorwo ũkĩadopt mwana ũrĩa ũtarĩ waku. Nĩkĩo twĩnake thĩinĩ wa Giikaro na Wakiri. Karibu sana Wakiri na wambe ũgeithie mwĩroreri. Ndakũgeithia mũno o torĩa waigua marĩtwa njĩtagwo John Maina NDEGWA ndĩ Wakiri na twĩ gũkũ tũthome ũmũthĩ twaranĩrie. Nĩ ngatho na Wakiri rĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ adoption nĩ gũkiuga nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ ya adoption kana adoption no kwĩgwatĩra mwana kũringana na watho na nyambe njuge he mawatho maingĩ magaidaga the process of adoption. Ya mbere nĩ katiba gaitũ, ya kerĩ nĩ tũrĩ na the Children Act ya 2022 na rĩngĩ nĩ kũhũthĩkaga ĩno ĩtagwo Matrimonial Properties Act. So ũkiuga mĩthemba ya adoption largely tũkoragwo na two types of adoption. Nĩ kũkoragwo na local adoption. Local adoption nĩ tuge nĩ ta niĩ ndĩ Mũkenya ngĩenda adopt kana ga gũkũ bũrũri, that is local. But also no ũkorwo na ĩrĩa ĩtagwo inter-country adoption. Ĩyo nĩyo ĩtagwo na rĩtwa rĩngĩ foreign adoption. So foreign adoption nĩ harĩa mũndũ no akorwo arĩ Mũkenya aikaraga Rũraya kana akorwo nĩ mũndũ ũtarĩ Mũkenya umĩte na kũu Rũraya arenda gũka adopt kana Kamũkenya gũkũ. Ĩyo nĩyo ĩtagwo foreign kana inter-country adoption. So largely nĩ tuge nĩ two types. Na rĩrĩa Wakiri mũndũ arenda gũkorwo akĩadopt mwana ũyũ ekũmũruta kũ kana tuona tũkoragwo tũhingĩirwo na ũkwambia gũka-adopt kena mĩaka igana kana kena ũkũrũ wa mĩaka ta igana ũguo? Reke nyanjie na mĩaka. Watho ndugĩte ndũheanĩte limit ya mĩaka. Actually you can say is from birth. No na gũtuĩka mwana ũciarĩtwo hingo ĩyo maingĩ ndũngĩhota kũmũadopt tondũ nĩ mũndũ ũrenda some specialized kind of care. Onakorwo no ũhote kũmũadopt rĩ, watho ugĩte kuma mĩeri 6. No menye tũrarĩrĩria adoption nĩ mwana tani ndũngĩni adopt. Koguo ura-adopt mwana na mwana kũringana na katiba kana the Children Act rĩ nĩ mũndũ ũnyihĩire mĩaka 18. So nĩ mũndũ ũnyihĩire mĩaka 18 gũthiĩ tuge jina 6 months. Rĩngĩ onakorwo mũtumia nĩ arenda kana acio andũ nĩ marenda kũheana mwana wao for adoption, mwana mũgeni ũciarĩtwo, at least there is that anine ona wiki 6 rĩngĩ ona mũtumia ũrĩa mũciarĩte agĩkorwo agĩcokanĩrĩria. Reke tuge 6 months, though not the act that, but 6 months, reke tuge 6 months. Now Wakiri rĩrĩa ndenda gũkorwo ngĩadopt mwana nĩ thirikari ĩgũkorwo ĩkĩnduĩra itua ĩne kana kerũ ĩne kana kairũ tondũ mwana no mwana ĩne kana ga kahĩĩ kana ga kairĩtu kana nĩ gũkorwo njihũrĩtie form na rĩngĩ nĩ documents irĩkũ rĩngĩ iragĩbatarania nĩguo gĩkĩambia rũgendo rũrũ rwa kũadopt mwana? Reke tuge atĩrĩrĩ, itanya kana itua rĩa kũadopt mwana rĩ riumanaga nawe. Okay, ndũngĩforcwo nĩ mũndũ kũadopt, nowe mwenyewe wĩcokanĩrĩrie na uge nĩ ndĩrenda kũadopt mwana. Wakinya nĩ kũadopt mwana rĩ, mwana reke tuge mwana nĩ mũndũ
mwana tita kindu urathi kugura nduka-ini uri ungiuga ndirenda nguo iganona kana kindu kihuana kana ndirenda ng'ombe igana njiro ndirenda ng'ombe njeru kana ndungu kana njeke mwana ndungika uguo. Actually ugithoma the Children Act, okay, ne yugite kwi maundu ungiuka namo that makuonekana tari discrimination. Ona tari ndungithi kwa adopt uge urenda mwana mugikuyu. You see article 20 kiriari ne yugite you cannot discriminate a person by virtue of sex. You cannot discriminate by virtue of tribe. Ona ko ndungithi uge ndirenda ringi ati mugikuyu ndikwenda uyu ndirenda mwana mweru ndikwenda, you know, you cannot do that. But generally kwe maundu ringi ungiuga maria me general uge kwa mfano ndirenda kana ringi ka ta mwaka umwe. You see, that is understandable. And in fact nigukoragwo na database, okay, aya metagwo children welfare organization kana society re ni maigaga database profile ya mwana ona gutuika kuringana na watho maundu macio makirirwo gukorwo also you secure the privacy of a child, okay. No ndungi use database yo ku manipulate uhuanage tari mburi uragura. Yeah, you set those general parameters. Okonita age, it's okay, you can talk of gender. That is not, that would not generally be construed that you are is discriminative. No do gigethi macio mage details that you get direda kana slim kana gashikara ihuguo. Those are irrelevant surely. It will not be acceptable. And in any case, yeah, uria wagirirwo ni kumenya ona ogithiaga ku adopt mwana ucio agirirwo ni go declare is free for adoption. Is free for adoption. Koguo uria uroka na many requirements re noguo chances ciaku cia ku adopt shira decrease ukaigwo pending. So no wega wona no atua itua ria ku adopt, go visit okonita children home weo kana ni children ni ishi welfare organization and you set your mind clear ni uguteithika utakuta na ubaguzi muingi. Okay. Na Wakiri ni wore children's home kana those organizations na thirikari etikirie nie rogi adopt mwana ucio ni fati gukorwo dinaki iriki ni marwa mariku fati gukorwo dinamo na rege thirikari ni fati gukorwo ikirora maundu matiganite kwa muhiano ta age rege na miaka 70 na miaka 80 na ndenda gukorwo gi adopt mwana reke juge atirire we kwanza ura adopt other than kutua ni uko adopt he maundu make watho wagiriro ni kuhingia wa mbere ni miaka we ura adopt no muhaka ukorwo na miaka 25 at least 25 ukinyetie 25, okay. Wakinya miaka 25 utuge ni o miaka yaku no muhaka ukorwo age difference yaku na mwana ucio ura adopt ni 21 years. Ko no muhaka hakorwo hena 21 year gaps. Other than you know twambire tuga no muhaka ukorwo na miaka 25. Ona tukiuga na miaka 25 ure no muhaka hakorwo hena gap ya 21 years between you and the child to be adopted. Na bado igoti ni sheria ni fuataga miaka yaku, okay. Ninge ndwagirwo ni gukorwo ri so advanced in age atiringiore makiria ma miaka 65. Yeah, igoti ni ri kurora why urenda mwana agutirithie ukuru waku icio ni ciuria kanaga gukutaga iho riu ndwagirwo ninge gukorwo okay ndirakiuga ndungi adopt is the court will check and especially if you are a relative. No amenye undu ni uhanikaga ringi nyina kana aciari ciana kwa bahati mbaya magakua na niwe watigwo na ringi ura miaka yo tuge na 70
gweciria the priority can be given to you. Not ordinarily, in a plain scenario, we should be below 65 years. And not below 25. And the age difference between you who is adopting must be 21 years, you and the child. Wakiri, kuna tumagikorwo makiria rege mari single. Rege ni matiganite na edwa ao. Maundu ma no kana shishi. Maundu ma no magiririria gukorwo makiadopt mwana. Kana we single, kana we married, kana. Okay, reke njuge yo. Hari watho uyu twina guo. This is the Children Act ekwineno to 2022. Na hari ngiria yari ho, I think it was 2001. Yeah, iyo yari ho kaferere. Yari somehow discriminative. Tondu ni ageragia ringi kuga uri ta mundurume ri doge adopt na we single mundurume doge adopt kairetu. No. Kana mutumia dage adopt single mutumia kiria single dage adopt kamwana. No, ino ni shejetie. Ino is just talk of any person who, so long as you kinyetie miaka 25 and below 60 no adopt. So long also hari maudu inige kiria act Children Act heanite ati we ugithi ko adopt no amenya ni kuri na kindu gitagwo assessment kana he maudu maria wagirwo ni kutimiza ndugikorwo ri muguruki na ni urenda ko attempt. You get it? Ndugikorwo wanohwo na mahitia maya capital offenses. Capital offenses ikoragwo cire kindu ta robbery with violence, murder, macio angikorwo wanohwo na kindu ta defilement. Ici sex related offenses, taishi rape, defilement, icio ni cia knock out. You will not be considered eligible to adopt a child. Okay, what about income? Kiria wonaga mwisho wa mweri kana biro rio rutaka hici no huthike hari we gukorwo kigiro kigeraini kana ni ugukwa adopt mwana. Okay, reke tuge generally atiriri. Income re is not a basis to prevent you from adopting. Yeah, because of what the Constitution provide under Article 27 for non-discrimination. You see, saying that modo dage adopti mwana todo tigeto gari. You see, that is discrimination based on income. But remember, Katiba, the whole basis, kanono gidoma the Kiria section 3, the Children Act. Irakwira that the object share the act, the Children Act, and the very Children Act ne provide for adoption, ne could give life to some of the provisional constitution, provisional articles we have in the Constitution, and more so Article 53. Article 53 ne diraga na CIANA, and it talks about the best interest of a child. Na nyogere juge atiriri maita maige aciari magakinya ne mona maneane mwana wao ri maige ugirora muno makiria ni thina tumaga mundu aneane mwana wake na digwiciria he muciari ugineana mwana wake ni undu wa thina ni undu wa wagi wa besha anegerane mwana kundu kwina thina njoga gutigihanika. Okay, but in other words, what I'm trying to say, eno trouga assessment kana ni ujuririe maratathi maria mundu agirirwo no gukorwo namo, other than you going with those birth certificate issue ifade ciaku, kindu kingi wagirwo ni gukua ni income statement yaku. Ringi no ukorwo wandikitwo wira, no uthina kindu ta payslip, no kuayage informal work, ringi ni jua kari, ringi uri na boutique yaku kinyuthi. You can have even those M-Pesa statements.
something that is showing your income. Those are the points of assessment. Nigetha ukorwo ni manu wanengerwo mwana no ndungikorwo nduri na wira arafu no athie ku adopt mwana gutire mundu ungikunengera nobody will give you, because the child must be fed, the child must be housed. Ugwikati amacio mothe agikorwo we mwenyewe ndurehingia. Ndeuga no muhaka mwana adoptwo ni gitonga, but you must show how you are going to shelter that kid. Okay, Wakiri kuri na mundu gita gukura gitaukirwo process ino yothe rigi ikwa kahinda kaigana atia? Ni kahinda kanini kani weterere ni waiki hoya ni urenda kwa adopt mwana ugeterere matuko magithiagie go meri 3 meri 4 na rigi ni gukoragwo kwina specific kimajika rigi kira kingi reke njuge ni itegemene gutegemera umenye hari scenario tofauti. Hari tawe waamua wathi ku adopt mwana umenye wajia 0 which means it will take longer time. Okay, na hari rigi mundu ikarite na mwana ucio. Okay, and by the way, allow me to say this so that it helps ugo ndirageria kuga agikorwo nura adopt mwana ri to kunengerwo. Okay, nigetha utuike nwa nengerwo mwana hari haria maheanaga ihinda ria bonding kana itagwo foster care. Okay, iyo ni ta test kuona kana ni muratwarana wega na mwana. Namenya kwi tugaga na Gikuyu ringi kwi ro nengerwo wokono na thakame citiratwarana. Okay, kuri na foster care period yoneagwo no akurege pio. Okay, na ringi he mundu ni wamenya kuri ciana ici ringi tuge ona ciako citugaga na kurogota ringi mwana ni athiri atiganio na kou wathie wa muoya waheo tumarwa twaku waikara na mwana ucio ihinda no wana arafu wona mwana ucio ni mwendana muno kana ni wa mwenda muno urenda riu kumadopt no wana. So because you have already stayed with that child ni ukwira una igoti kana the social worker that period that is needed for foster be waived. No na riu process yaku ne guthie haraka gukira mundu urajia from 0. Tondu angikorwo ni mwana wa miaka 3 gucoka thi no muhaka wikare na mwana ucio foster care mieri 3. Okay, no angikorwo ni mwana makiria miaka 3 guthi na iguru ri wagirwo ni guikara mwana ucio foster care iyo ya ku bond mieri 6. No wana angikorwo already no ikarite na mwana ucio ri no amenya you are at an advantage stage, which means yaku ne guthie narua. But generally all in all you can give it like 1.5 years to 2 years. 1.5 years to 2 years depending on the processes. Wakiri hena kiuria kihana ni kiuria ndingi korwo makiuga ni sensitive na mwana ni wanengerwo ni process yothe ni agithirwo gukiagiriire mwekara na mwana miaka 3 miaka 4 mimi mwana uyu akabia gukira baba ama mam. Mimi naona kama kuna watu wetu agacoka kumenya nona wetu wa mushiusho ici ni afati wetekire guthie kuri andu wao. Reke nyaje na kuga uwe to define adoption first. Okay, adoption is the legal process haria igoti the transfer mwana kuri aciari aria mamuciarite kuri we urenda ku adopt mwana ucio agatuika waku pio. Okay, which means wana adopt mwana ri ona kindu kia mbere wikaga ri igoti ri kuheaga ri kana wagirwo ni gwika ni guthi na adoption order oko ni kuria kwa registrar of persons na kiria ucenjie birth certificate ikorwo na maritwa maku macenjio kuma aciari aria mamuciarire to the adoptive parents
So in other words, mwana ana adopto, the biological parents' rights ceases. They are transferred to the adoptive parents. Neta kuga onaigaire mwana akagaya from the adoptive parents, dakagaya kore biological parents. So in other words, wana amura ati urenda ko adopt mwana, the process is irreversible. Igotire ko konfaga tari mwana waku eciarire. No uthitagwo ungiaga kumutwara thukuru ungimuima irio, just like a biological parent. Wakiri agikinya ni aneneha na we ona ni urenda guthie. Reke tuge mwana ananeneha anakinya miaka 18 ri ndungimucagurira iyo nakono waku eciarire ndungimucagurira kana umwire ndugwiko kana. But the fact remain, the child kanosho belongs to the adoptive parents. Manosho areona ndegene agushoka shoke kuri the original birth certificates masho tutige control. But what the court tries to do neko prevent biological parents interfering with the lives of the adoptive parents. Dogenera mwana waku arafu waikaraga urathi guku kiria igoti, the court refuses that. Kugo dogi dikorora arera asha possibly if you are looking for that, no adoige moe to adoption. The other legal kiria agikotu getogo tokugaga mundu araneana mwana wake rege ni thina na thina nduturaga na thina tiguo. There are other processes abayo no ciguteithiririe na mwana waku ateithike. Probably you can go for guardianship. Andu ingi maiguaga tu adoption no matiwe kwi kindu gitagwo guardianship. Guardianship ni ukuneana mwana waku no bado onokorwo ari na mundu fulani the guardian mwana ki watho no waku. Riu macio rauga guceranira no na arikia thukuru no kage gwaku birth certificate bado cirathoma we no na ari na guardian no uramuthomithia. So if you are still looking for such aspects ndurenda kurekia mwana waku ri, probably adoption is not the best for you. Possibly you could look for adoption for guardianship. Now the advantage with the guardianship na ndiri na icio tukugaga foster care. Guardianship no kini narigio na mieri 6 ni approvirwo ni igoti. No amenya adoption etekaga so long because it must be approved by the high court. No guardianship uguthie no tu magistrate court. Now within 6 months you have the orders. Okay, asante sana. Turi na Council MAINA ni advocate wa High Court of Kenya no akiwa itotarira maundu matiganite. We wona wakinegira na mwana akiadoptwo atagitwika tini guardianship mwana ucio gutiri reversible wamunegira na adoptwo ruwe moitwika tini mukiuranitwo nake agagithi guikorwa akirerwo ni family yo kuria agithi ndukaiguthie kuraya. Turenda tobe twikirie na nituracokereria nie njitagwo Wairiru. Nĩ ngatho nĩ kwĩrorera tabarĩra ĩno. Ũngĩkorwo na mawoni megiĩ tabarĩra ĩno, tũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ namba ici. Ĩno nĩ ceceni ya kiheotv, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. We ni wenderera we kawira kau gaku o investire miaka iyo yothe ri umuthi uyu ngoma angiariria turi anime moke magukua indo ciaku ungika atia kana ungiambirie kumacaria na miguu ta njege tatengera kuria gwake Muma engineering system umere makuonia CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku. Oho nikoragwo na electric fence materials razor wire cia green na cia silver. Nikoragwo na access control system eira cia kuhinya fingerprint ugitonya, intruder alarm system,
na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na nĩ makoragwo nginya na ihingo automatic kuhinya remote uguo wĩra nĩ mũingĩ tawa gũtinda kũng'ang'ana na ngeti. Nĩ mahetwo ngerenwa nyingĩ mũno. Nduka ciao ci kũrĩa Nairobi CBD macemanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao ĩ hau Nyandarua House ground floor. Nduka yao yao ĩrĩ kũu Nyandarua House second floor room 204. Nduka yao ĩ Gaborone Plaza ground floor number G1. Na kwa kũrĩa Kasarani nĩ harĩa Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani police station. Ona kana no macarie na thimũ 0793494949 kana 0793949494 kana 0793595959. Gitĩra wĩra waku na CCTV cameras kuma Kemuma Engineering System. Twaririe Ehiwe murutwo ureketie form 4 kana muciari urethera mwana wake thukuru ndugatangike ringi kuona thukuru wa Giikaro Technical College ni uragwitira intake guko arutani aitu ni makinyanire ikiro iria ciagirire na turuta arutwo aitu na mashini cia kiriu na makaheo umenyo uria wagirire kuringana na kothi ciao. Kothi citu ni ta urugi wa hospitality, uthaka ari wa cosmetology, umemerekia ari journalism and film production, engineering and construction, health sciences, barista training, ICT and artificial intelligence na thiomishia na German. Marehi maitu ni mafashire uwega ukinyiria gikiro giothe kia murutwo. Tusherere umuthi Roysambu Jewel Complex gorofa ya gatandatu kana no tuhurire thimu kugerera kifugo mungwaja kifugo imwe ithatu kifugo mungwaja imwe niyo 0701-300-071. Weheke mketa na dhira. Giikaro Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ino ni station ya kiheotv, kihumo kia wĩtĩkĩrĩku. Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa kiheotv nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Giikaro na Wakiri. Nĩ njĩtagwo Wairiru, nĩ twacokereria harĩ ikereka rĩa kerĩ na tũrĩ na Council MAINA ariwe advocate wa High Court of Kenya. No ciuria tũrathiĩ na mbere no kũrwo tũkĩũrania na tũgĩkwĩraga atĩ ciume noragia rĩngĩ nginyagia ĩkohiga na twĩna Wakiri. Na Wakiri maita maingĩ andũ nĩ makoragwo makĩũria kana hihi no ngorwo ngĩadopt mwana na mwana ũgũkorwo ngĩadopt no adopt mwana na already niĩ ndĩ na ciana ingĩ na nĩ kũrĩ watho ugaga atĩ either adopt twĩrĩ kana adopt tũtatũ kana no ngĩenda gũkorwo kĩadopt more than one child. Wewe mũtũkirie kĩwatho. Okay, jugira katiba article 53 you are the best interest of a child na nĩ kuga either nĩ igoti kana nĩ any public or private institution ira make decision ire it must be based on the best interest of a child. Oguo nĩ kuga atĩa kwa mũfano ura adopti mwana na rĩngĩ mwana ũyũ ũrathi kwa adoptire nĩ twins amenya ndũngĩ adopti kamwe uguo urenda kuoya kamwe utige karĩa kangĩ. It is not in the best interest of that child, so ndũngĩoya atĩ ũroya kamwe utigage karĩa kangĩ. Rĩu macio nĩ maũndũ marĩa maroragwo no generally rĩ ona ũrĩ na ciana ciaku nĩ ũkũhota ku-adopt. Okay, kĩrĩa sheria ĩroraga rĩ nĩ mũrĩ, you see when you are adopting, yeah, the child is the court is trying or the law is trying to bring that child into a family, aikare tare family, that family environment. Oguo nĩ ta kuga ona ũrĩ na ciana amenya ciana ciaku ti kuga citiramenya na ciana rĩngĩ they are very interesting nema you know ona korwo ũrĩ na mwana waku ũrĩ na mwana rĩ ũciarĩrĩre mwana ũngĩ rĩ nonaga rĩngĩ ona mwana ũyũ mũkũrũ nĩ ta initially nĩ ũkuona harĩ na resistant tondũ nĩ guoka kana kangĩ kageni mwana wakwa adoptwo
So in other words, before you move to the full thrust of adoption, ore na ciana na rĩngĩ nĩ ciana cia makĩria mĩaka 10, they must consent. Ona mwana ũyũ ũra adopt agĩkorwo arĩ makĩria mĩaka 10 arĩ na say, no mũhaka a consent. Na gũkũ mwana ũyũ wa adoption yaroka rĩ, ithe gũtikĩrĩ na mũtumia kana kũrĩ na atumia na mũthuri, all of them must consent. Sheria ũngĩmĩthoma rĩ, yugaga a person can adopt, spouses can adopt, but whereas spouses can adopt, they must consent. Harĩ indo itũmi tugire cingĩtũma mũndũ agirio ku-adopt. Yeah? One of the things mũngĩgirio mwage ku-adopt mwana rĩ, nĩ mũkorwo mũraikarania hamwe, rĩngĩ mũtumia na mũthuri, na rĩngĩ mũtihikanĩtie. Yeah? That could be a bar. Okay? So what is important, onakorwo nĩ mũthuri na mũtumia, you must consent. Yeah, maya magi as to whether you are married to one another or not, that one you can remedy. You can remedy either by doing those affidavits, kana no muthi kuri AG, that is not a big deal. But more a couple, each must agree. Na gutingĩtuĩka rĩngĩ mũtumia aretekera mũthuri akarega, mũthuri akarega rĩngĩ nĩ aregire mũtumia no arenda ku-adopt. Gutingĩkorwo, both of you must consent. Koguo Wakiri to nginya mũndũ a-adopt mwana tondũ ndagiaga. Ona ũrĩ na ciana ingĩ nĩ ku-adopt. And then wona da-adopt mwana nĩ kuga atĩ ena kĩhoto gĩa kũngaya. Or actually, you don't discriminate. Ati uge mwana ũyũ no wa ku-adopt, rĩu ici ciakwa ndĩciarĩire nĩcio cikagaya igai nene gũkĩra. That is discrimination. Yeah. So the Article 53 provide equal basis of all children. Na ndiugĩte mwana wa ku-adopt, ciana nĩ ciaku. Wamũrehe no wamũrehe. Arĩ na igai ta ciana ciaku. Wakiri na kiugo andũ makoragwo makĩhũthĩra mũno na ndio kũmera atĩ wewe wako. That is bad. Yeah, gũtigwĩragwo gũtirĩ wake wa adopt mwana ũcio no waku, tiga kũhũthĩra kana kaingĩ na ti adoptive parents mahũthagĩra lugha ĩyo, nĩ andũ aya rĩngĩ the neighbor, andũ a family kuhuthagira ritwa riu ria matharago kugaga ati ni mwana wa kugurwo. Agĩkorwo wa adoptetwo ri mwana wa ku adopt akurage aiguage fununu icio ni kugurwo ndagurirwo ni tutige ruga iyo ti ruga njega haria tukinyite mwana ni mwana na kuri toguo wauga kuri mundu ringi ni undu wa kuria mundu obetwo ndangihota kugia na mwana wake. Okay, so magakinya handu makona no mathire ma adopt mwana. So tutikatuikaga andu acio agucambia giondu ekuga ati no wakugurwo hapana. Na Wakiri nyuturire kahinda ka mieri 6 niguo muonekana ni muku bond. Niguo muonekana ni mugutuika ati ni mwakiguana na mwana uyu uguo. Aria thirikari kana organization after mieri 6 yahetuka mwana ni wanengerwo ni mariukaga gwika follow up kurumirira ni mwathamire muikaraga ate kana the moment mwa bond mwaiguana mieri 6 riu gutiri thirikari no ndiguka gukuria guthiaga ate. Reke njuge atiriri ti mieri 6 ati gutuika no mwarikia the process iyo ni ta kigeranio urio bado kigeranio-ini aria the children either ni orphanage kana ni children welfare organization by the way reke njuge uguo ti children home oyothe iri na right cia ku adopt mwana ku oversee the adoption of a child. Kuri children home kana nicio orphanage kana nicio charitable children institution kana organization wira wacio tu no kuiga ciana
na guciheaga mathomo no citire na powers cia ko oversee the adoption processes. But kuri na ingĩ tarĩngĩ kwa mfano ici itagwo rĩngĩ kuri na itagwo Little Angels Network. Ugukora it's an organization that irutaga wĩra ũcio wa accredited ku adopt ekaneanaga ciana for adoption, but it still has orphanages. So mwĩroreri nĩ wega ukamenyaga kana children home ĩyo ũrathiĩ ĩrĩ na powers cia ku adopt ciana, tondu mundu angĩkũnengera tu mwana ũguo, that is child trafficking. Uria arakunengera mwana for adoption must have powers conferred to him or her by the government. Okay? So anything other than that, na ndũngĩruta mwana na kũu rĩngĩ tu kiuge mwana rĩngĩ no wamuruta na kũu street-inĩ wamũtwara gwaku mũciĩ. You can't do that. Andũ nĩ mekaga ũguo, but it is illegal, it's not allowed. Wakiri nĩ ũtwĩrire mũraia ũtarĩ wa Kenya rĩngĩ no ĩgwatĩre mwana no adopt mwana, koguo nĩ kuga atĩ kana gaka ũguo ona no ũkarĩhĩre visa ũkarĩhĩre passport no ũkarute nginyagia bũrũri ũrĩa gaikaraga angĩkorwo nĩ ithuĩ a Kenya to adopt ciana kuma nja tũcirehe gũkũ watũwĩtĩkĩrĩti kana a foreigner harĩ nayo tũkugaga inter-country adoption process. Okay? So mũndũ either nĩ Mũkenya ũikaraga nja wa bũrũri kana nĩ ũcio wa kuma bũrũri ũcio wa nja mũthũngũ kana mũndũ o wothe, but a foreigner no oke Kenya adopt mwana. No before adopt mwana no mũhaka onanie nĩ aikarĩte Kenya kahinda gatanyihĩire mĩaka 3. No mũhaka ũkorwo ũikarĩte Kenya kahinda gatanyihĩire mĩaka 3. Ũcoke maũndũ maya mangĩ no ta maya tũkugaga ma local. Angĩkorwo nĩ kana ka mĩeri 6 ka mĩeri 3 ka mĩaka 3 gũcoka thĩ, no mũhaka ũikare nako mĩeri 3. Angĩkorwo nĩ kana ka makĩria ya mĩaka 3 no mũhaka ũikare nako mĩeri 6. But ino foreign adoption is a bit complicated gukira no local. It can take some time to do the governor na international conventions. Hari treaty etagwo Hague Convention. Hague Convention ni undu wa kugiriria ni yaririria maundu maingi megie ici child trafficking, child labor. Riu no undu wa kugiriria maundu macio we uroka ku adopt mwana umete na kou, no muhaka guku Kenya uneo irua etagwo letter of no objection. Okay? Neta kuga o kou umete bũrũri ũcio umete no muhaka uneane marua. No amenya no ukorwo uri mukora ukite guku Kenya ugetua ringi urenda ku adopt. Riu ugioka guku Kenya no muhaka ukorwo uri na clearance cia kumana bũrũri ũcio umete. Okay? And that must be done through the children office. Na kou umete no muhaka ukorwo kwina children office. Tondũ the Hague Convention yugite every country that is member or has ratified that convention no muhaka bũrũri ũcio ukorwo na children office. Na tondu Kenya ni member kana ni signate yo Hague Convention nikio wonaga twina Department of Children Services Kenya. Okay? Kuri mabũrũri matari members of the Hague Convention ta Uganda. Probably no ujurie no adopt mwana Uganda. That is a different procedure because kiria todo kiria watho the Children Act yugite foreigner or adopt mwana Kenya no muhaka akorwo aumete bũrũri member of the Hague Convention. Koguo nitakuga mufano Uganda is not a member of the Hague Convention. So nikuga ni hinya muno Muganda oke adopt mwana guku Kenya. Todo Uganda is not a member of the Hague Convention, but any other country, whether the UK, US,
magiuka guku icio country US UK they are members of the Hague Convention. So once woka guku bururi uyu ni ukiririrwo na ku bururi wanyu wareheiria good conduct bururi wanyu uga nduri na thina nawe guku warehe marwa macio guku the ministry the director of children services agukiria akuhe irwa riretagwo letter of no objection, you go ahead and adopt a child. Na wakiri tukirikireria ri ni risks iriku mogwati mariku rege mundu afati gukorwo agithema na kwihuga muno ona gwakinya ni uhoro wigi maundu megi adoption ya ciana hari kaundu gwetire ti mundu wothe ti every organization you know call ne orphanage iri na ciana yo yetagwo children home kuri children home citari registered ko adopt ciana na no tukiugira mwana ti kafishi kana kiri ati mundu ni aguka kunengere urute besha. Yeah, we must be wary of child trafficking. So katiba no, especially section article 53 na the whole Children Act is there to secure the best interest of a child. So anything that might endanger a child nikigiretio haha kuri ciana cingirutwo guku bururi-ini citwaragwo na mitugo no ringi maraya ciana iguaga nicio cirathie cino iguaga children soldiers nicio ciratwarwo ringi kurwana kuu bara-ini. So thirikari ni koragwo iri makini ona uri foreigner no muhaka o certify uratwara mwana ucio ku uratwara mwana ucio ku no ukorwo ringi uramutwara gutume kuhuthika umaraya ringi ni child trafficking wathi kumwendia ringi athi kurutwo higo. The government is so keen, you must certify. Na actually ona ungineo mwana o adopt mwana as a foreigner kuri report ore tumaga for the next 2 years. Actually it doesn't even matter ona we mu Kenya wana adopt mwana no muhaka every month ore tumaga report the progress of that child until the next 2 years. Thirikari ni koragwo igikufuata just to know what's happening about the child. Okay, so possibly wana mutwara yo tukugaga wa foreigner no wa mutwara jana kurege wa mutwara America thutha wa miaka iri thirikari ya Kenya ne gutigana nawe no adoption agency icio cia ku bururi waku no ri neanaga report jina mwana gakinyia miaka 18. Wakiri ugi adopt mwana ena ni gushoke kumenyeke after those 2 years kana even before the 2 years when you koretwo ukiherithia mwana uyu igoti no rikiuge wa mwana ucio shoke. Okay, negugete the process is irreversible. But we have instances area igoti revoke the adoption order. Okay, that adoption order can be reversed. No igoti retige reverse rege todo mwana ucio ni akinya miaka no tugaga ya puberty. No menya children become rebellious. Kana mukinye hado muge mwana uyu ni atwikite buramatu ne doreka daraigua uge ndo kumwenda. Those are petty reasons igoti retige tekera oguo. But